Arutwo 173 127 nĩo megwatĩire grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, othe magĩtanywo kũingĩra thukuru-inĩ cia university. Thĩinĩ wa mogarũrũku ma ica ikuhĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ, thirikari yugĩte university cia andũ kĩũmbe itirĩkoragwo ikiamũkĩra arutwo arĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari kana kĩgĩna o gĩothe tiga ngombo, mũrũgamo ũrĩa ũtĩtĩrithĩtio nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũigithia na maũndũ makoniĩ gĩthomo. If CUPs today, as they agreed and committed that they are going to do, which a commitment we need your support today, that they are going to place all students in public universities. All our students are going to public university unless you as a parent chooses that you want your child to go to a private university. No government grant is going to a private university. That one we are made it very clear from this year. Makĩiyũkia ikinya rĩrĩ, ambunge aya nĩmorĩtie thirikari kuga na gwĩka makĩenda gũtarĩrio ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio kĩwatho. How will you make sure as a minister and as a government that this will not just look good on paper, that actually it will be implemented, the needy students will get the money and the universities will get the money? We have gotten commitment today, and I think from what transpired yesterday at State House and today with the minister here, we have put the last nail on the coffin. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria mawoni ma anyiti itemi megiĩ ũhũthĩri na ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa university yugĩte nĩ kũheana mendekithia mayo arĩ hamwe na ũrĩa university ingĩnyihia mathirĩ. The universities will not start any new projects until they finish, finalize, pay for all that has been contracted, so that after 2-3 years we will have a clean slate. Ona kũhanũra ũguo kũrĩ gĩkundi kĩa ambunge monanĩtie kwaga kũiganĩra na mogarũrũku maya hamwe na mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university kũringana na mabataro ma arutwo ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto aranĩrĩire mũthenya wa ira. Government has just opened another mega corruption scheme where poor students will be asked for bribes in order to get full scholarships. Just want to mention, especially the medicine studies and STEMs and sciences, these are really going to be affected because these are very capital intensive studies that need a lot of practical education, where a university is going to get money to ensure that these studies actually do go on. Maugĩte gĩkĩ ti kĩhonia amu magana ma bamĩrĩ no igũmĩirwo nĩ ũkĩa makĩendekithia thirikari kũgacĩrithia honge itiganĩte iria ikoretwo ikĩheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arutwo. We strongly say that the president need to stand up and support help instead of killing it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Gĩna wa Wadũro.